Kumana na gucenjia kwa mahinda, mitugo ya Mugikuyu igathi na mbere na gutiganirio. Family nyingi ithiete na mbere na gutiganiria unduire wa gutabanagia micemanio ya family iria yetagwo get together. It was an Easter Monday 1961. Mwena wa Gacuiro Tetu kaunti ya Nyeri, family imwe igitabania igongona ria kurehe hamwe njiaro inya cia family ino. Tiri njira ingi mungemenyana nayo tondu ona kone ita ciana ici citu ri kana ona that generation kana ciagiri ona ria mari rwari mundu akihape ni gukorwo ari gukuri ni okaga micemani eno. Family ino kiuga icokaniririe njiaro icio ari njira imwe ya gucokaniriria ciana ciothe. Wona ni undu wa gucenjia kwa mahinda, mutugo wa family gucokanirira uthiete na mbere utiganiirio. Tujitane tu ithu tu generation twite ciari itu nigetha matwire tiriri maguranaga atia matwire nyama iria cithiagwo guku ri tunaikirio ri cithiagwo niki matwire ucuru uria tuonaga ukikio ni amami na cucu ri wakiagwo niki na ithu atimia ira twenda ri matiwe maundu macio. Riu ritana rigikirio family nyingi gucokia mutugo wa kunyitanagira niguo kugiririria nyagia andu a family kuhikanagia matakumenya. Kore no ahikia kazini yaku tondu nigo mundu ucio ena migunda minene koguo no uthi kuhikania kana no mucemania na mundu na mutiwe inye muri nyumba imwe thutha tondu mandu mangia kumenyana ri ni makagurana mundu hikagie nginya mwari wa nyina kana mwari wa ithe tondu matioya no riu ta ciana ta ici uguo icokaniriirio ri ni ikumenyana na matingigurana tondu kugurana family ri ni mugiro wari mugiro hari Mugikuyu koguo tugi atiriri riu ni kwega tondu andu ni mekumenyana na mamenyana ri mundu angihikia mwari wa nyina kana mundu wao. Maugite mweke uyu ni mwega wa guthomithia mbeu njithi mitugo na unduire wa mihiriga yao. Tukia bata ta kumenya kiumo giaku tondu ithu turetu a Kristiano mwathani Jesu ri ona riria ciaragwo ri nyina na ithe mathiaga ku ithe matithiaga nyumba-ini yao kwiyandikithia andu ni maumagarire muno andu kinyite teknology ni ukite iguru muno na andu ni maumagarire magithie diaspora magithie Nairobi makiaga kuona time kana kahinda ga kuheokerera kiao na maikire maundu maria aciari itu maikaga. Handu-ini ha Inooro TV kumaka kaunti ya Nyeri, njita Theuri wa Bogo.